County Governor Mike Sonko ametumana 1,500. Ica ikuhĩ gũkoretwo na ndereti hiũ ĩkonie ũngania wa mbeca na makiria muno makanitha-inĩ gũkĩrĩkana ateti makoretwo magĩtheria mbeca cia ungumania harambĩ-inĩ cia makanitha, arĩkĩo gĩtũmi kanitha wa Katoliki ũrutĩte mwerekera mwerũ ũkĩgirĩrĩria ateti kũruta imanjĩka cia mbeca baribari magongona-inĩ ma Harambee na handũ-inĩ hoguo kũhũthĩra akaunti cia bengi iria ingĩkinyĩrĩka nĩ honge cia thirikari. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ Mumbunge wa Ndaragua Jeremiah Kioni endekithĩtie watho akĩenda thirikari kũramataga magongona ma Harambee cia muingi. Rĩu tũkĩenda gwĩka fundraising gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ twemenyerera kĩwatho atĩ ndũgũkorwo gĩkwo na njĩra ĩtagĩrĩire na njĩra ĩrĩ nja, ningĩ nĩ ũrekwo thirikari yũĩ. Ona gũtuĩka kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ti rita rĩmwe kana merĩ andũ manatabania Harambee, no mbeca icio igacoka kũnyua kagera kuona gũtikoragwo na mũndũ wa kuorotereria kĩara kana rekondi cia kuonania mbeca ici ũrĩa ciahũthĩka. Watho ũyũ ũraheana njĩra na hinya harĩ Auditor General agĩũka gwĩka audit ya mbeca iria thirikari yaheanire gũkũria thukuru, thibitarĩ kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe twekĩire Harambee, nĩ akũhota gwĩka audit ya mbeca ici cia Harambee. Koguo ona harĩa mbeca icio irĩkagĩrwo itigwĩkĩrwo account ĩrĩa ĩrĩ mbeca iria ingĩ, ĩrĩkĩragwo account mbeca ĩgekĩrwo account mbeca cia fundraising. Watho ũyũ oho ũkĩendekithia atabania a Harambee gũkoragwo na marũa kuma kũrĩ honge cia thirikari. Na gũtirĩ kamĩtĩ ng'eni irathondekwo, no iria cirĩ kuo ogo nĩ ta the county tumĩtaga atĩa policing authority, o wĩra ũrĩa marutaga governor na county commissioner, kamĩtĩ iria maikaraga no harĩ koragwo na kĩũria gĩa kũria atĩ kũrĩ andũ metĩtie Harambee na no nginya heanwo thĩinĩ wa thikũ 21 woria. Kũringana na Kioni, watho ũyũ ũngĩhĩtũka arĩa maramũkĩra mbeca ici matirĩkoragwo na guoya wa gũgacokia ciũria cia kĩhumo kĩa mbeca ici ta ũrĩa matukũ maya gũkoretwo na makĩria mũno makanitha-inĩ. Nĩ akinyĩte handũ andũ makona nginya makanitha makĩambĩrĩria gwĩkũa mbeca iria irarehwo makĩria rĩmwe kona nĩ marauga kuga andũ makambĩrĩria kũrania mbeca ici rauma kũnakũ. No angĩkorwo nĩ wahota kuga niĩ ndaheana mbeca ici andĩka ũguo na hangĩgakorwo kĩũria ngorio rĩ, nĩ wahereria mũrigo mũndũ ũrĩa ũgũkĩte gũteithia. Muingi kuma ituri ngũrani cia bũrũri ũkĩoneka kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho, makiuga gĩkĩ nĩ kĩhonia kĩa wara ũrĩa makoretwo magĩkungĩrio kwa ihinda iraya. Nĩ tondũ rĩmwe wananchi nĩ makayaga mbia ciao cia mahotha kana mbia cia cangithwo kũndũ ta macukuru-inĩ, makanitha-inĩ, matimenyaga kũrĩa irathiĩ. Koguo ũndũ ũcio nĩ tũraũkenerera mũno tondũ mbeca icio igĩtwarwo kũrĩa icoka ikahũthĩrwo na maũndũ marĩa matabatiĩ kanitha. Warũmĩrĩra maũndũ macio kaigua ati maũndũ macokaga kũrĩkĩrĩria maũndũ mega kaigua kwĩna mbara kanitha-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Ndaragua.